Nĩ mũthenya wa kerĩ wa kiumia, tarĩki 29 mweri wa kanana. Twĩna ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu, na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Tũkwambĩrĩria mohoro maitũ na mateta ma ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ. Kĩama kĩa mawakiri kĩnyitanĩire na ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kĩrenda President William Ruto augũkwo mũkana wake wa makinya marĩa abangĩte gũtacũkĩria aungumania na arĩa matwarĩte macira igoti-inĩ marĩa magirĩtie thirikari ĩiyũkie ũramati wa kambuni ya cukari ya Mumias. Mũkana wa President wĩna matua matatũ wa kwenda aungumania na ene macira maya mathame Kenya, amatware njera kana amambatie matu-inĩ. Wawerũ wa Nyambura no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Wendi wa President William Ruto ũngĩhinga njĩra ya kũng'ethanĩra na aungumania na arĩa matwarĩte macira marĩa maragiria thirikari ĩtabanie mogarũrũku ũthondeki-inĩ wa cukari na makĩria kambuni-inĩ ya Mumias ĩna marũngo matatũ. Nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya ama waende jela ama waende mbinguni, hakuna dawa ingine. Mũrũgamo ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie kwĩyumĩria rĩrĩa mũhũri wa biacara ũĩkaine thũgũrĩ-inĩ ya cukari Jaswant Rai anyitĩirwo mĩgwate gũkũ Nairobi nĩguo ũrurumũrĩte marakara ma ngwatanĩro ya mawakiri na ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ iria ciugĩte atĩ njĩra ĩrĩa president arenda kũgereria bũrũri yaya kũũcokia ũkombo-inĩ wa andũ gũtuĩrwo gũtarĩ kũrũmĩrĩra mũthingi wa watho. The demand that we want to make on the president is to not only withdraw and apologize for those very, very unfortunate remarks, but also to allow the due process of law to take its course to its logical conclusion. Tunamrai Rais Ruto aweze kuangalia kule alikotoka na ajue kwamba tukiendelea hivi basi nchi yetu hii na Wakenya kwa jumla ndio watakaoumia zaidi. Is Mr. President, lance this boil before you too get consumed by the lawlessness that you saw in your predecessor and in the previous administration. Ikundi ici ciugĩte atĩ mĩario ya president no gĩcunjĩ kĩa rũrenda rwa maũndũ marĩa makoretwo makiumĩra marĩa mangĩhũthĩrwo kuonania atĩ thirikari ĩrenda kuma barabara-inĩ ya gwathana kũringana na mĩthingi ya watho, ĩndĩ Akenya makamoya na ũhũthũ ona thutha wa president kwĩrĩra Akenya akĩmatha kura na thikũ-inĩ cia mbere cia wathani wake atĩ gũtirĩ hĩndĩ agacokia Akenya wathani-inĩ wa mũthemba ũyũ. Mumekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama waende mbinguni. Maneno hiyo imeishia hapo. Even though Mr. Rai is being accused of frustrating the revival of sugar industry, there are better ways to address this other than the president of a democratic country issuing callous threats by the roadside. I want to ask the president and the deputy to know that to whom more is given, more is required of them. They must respect the constitution, the rule of law, and they must govern justly. Ona kũrĩ o ũguo, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtarĩria kĩgirĩko kĩayo rĩrĩa mĩbango yayo yathatio kũhũthĩra mĩthingi o ĩno ya watho. Kwa mũhiano, mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa igwa, kahũa na macani makoretwo magĩtĩrio nĩ ũndũ wa macira marĩa maikaraga makĩhandagwo igoti-inĩ nĩ ang'ethanĩri amo, noguo thirikari ĩkaremwo kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ arĩmi. Kĩgirĩko gĩa thirikari na macira igoti-inĩ ti kĩerũ na kĩehĩrĩirie gatũrũ-inĩ ka ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta nginya ũtongoria wake ũgĩtiga gũtĩa matua mamwe ma igoti. People will say that the court process is being used to frustrate, but that is a question of perception, because in a court of law we have laws that ensure equality of parties that appear before it, and each party has an opportunity to present the case that they have before an impartial arbiter who is the court. Rĩrĩ thĩ yothe yerekeire gũkũngũĩra mũthenya wa kũgitĩra ihoto cia mũingĩ, ngwatanĩro ya mawakiri ĩnyitanĩire na ikundi itiganĩte cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ ciranyitĩrĩra atĩ Akenya nĩ magĩrĩire kũnyitana kũgitĩra ũhotani wa mĩaka 13 harĩ kũgitĩra ihoto cia mũingĩ ũrĩa warehirwo nĩ gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ nĩ rũrugũrĩtie uniform njerũ ya maobitha a borithi ĩrĩa merĩgĩrĩirwo gũcagũra mũthemba ũrĩa marenda gatagatĩ ka mĩthemba ĩna mĩerũ ĩrĩa ĩgũthiũrũrũkio icigo-inĩ ciothe 8 bũrũri-inĩ, mũingĩ ũndũ ũmwe na maobitha a borithi makĩũrio macagũre ĩrĩa mekwenda. Kũringana na Peter Ndung'u ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi, augĩte nguo iria igũcagũrwo nĩ andũ arĩa aingĩ nĩo megũtwara kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũkinyanĩria mogarũrũku macio. Njenga wa Wambui arĩ na riboti makĩria. Thutha wa mĩaka 6 kuma rĩrĩa uniformu njerũ ya maobitha a borithi yarehirwo, rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rwambĩkĩte mũtaratara mwerũ wa gũcenjia nguo icio, kũrĩa mambĩtie gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria mendekithia ma maobitha a borithi na mũingĩ megiĩ uniformu ĩrĩa ĩrendekithio mekĩrage. You also saw it, they were overwhelmed and very happy because they feel part of that process, that a uniform presented to them. We gave them free time to choose freely without interference. Makĩambĩrĩria na mũciĩ mũnene wa Nairobi mbere ya mathiĩte thĩinĩ wa itaro ciothe 8 cia bũrũri kũria mũingĩ mekwenda uniformu ĩrĩkũ gatagatĩ ka mĩthemba ĩna ya nguo icio. Peter Ndung'u ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno augĩte mũthemba ũrĩa ũgũcagũrwo nĩguo magatwarĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩkarĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority, who is the IG. Mogarũrũku maya mokĩte thutha wa mĩaka 6 kuma rĩrĩa uniformu ĩrĩa maabitha a borithi makoretwo magĩkĩra yarehirwo. Ndung'u akiuga yarehire mawoni ngũrani amu maobitha a borithi matiakuruhanirio mĩhang'o-inĩ ĩyo. Let me tell you, the uniform that was contentious was the GD, General Duties, or Kenya Police Service, and as has been raised by your colleague, it has issues because there was no such process as we are doing now. We started the other way round. Now you see we have started on a public participation. The other one was unveiled abruptly. As I talk on behalf of this committee, we're just collecting views. In terms of wording and funding and the other one, I not speculate on it because I don't know. Yes, but it will be taken care of by the relevant authorities. Na nĩguo matigacagũre kĩndũ magacoka kwĩrira. Gĩkundi kĩmwe kĩa maobitha a borithi kĩerwo gĩkĩre uniformu ĩyo nĩguo arĩa mauma gũkũ macikĩrie kura kũringana na ĩrĩa yakenia maitho mao. Na ta gũkũ uniformu ĩrĩa ĩgwĩkĩrĩtwo gĩbandĩko kĩa A nĩyo ĩcagũrirwo nĩ andũ aingĩ. To submit our report on 7th, but we must also take accounts, maybe something may happen, so it may change, it may increase or what. Yes. 7th of next month? No. It's September? Yeah. September, yeah. Thutha wa kũrĩkia na Nairobi mũthenya wa rũciũ magakorwo kaunti ya Nyeri mendekithia ma mũingĩ na maabitha a borithi makĩrĩgĩrĩrwo gũtuithania cira ũyũ ringana na uniformu ĩrĩa ĩgũcagũrwo mũno. Nĩ mũtaratara maobitha a borithi marehokwo megwĩcagũrĩra nguo iria marenda o ene, makiuga icio ingĩ makorirwo makĩheo hau kabere matiũrĩtio na nĩkĩo aingĩ ao marĩ na woni ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nakuo rĩrĩ arĩ kiumia kĩrĩa arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcoka thukuru tamu ya gatatũ, matereba marathingatwo magĩe na ũmenyereri na makĩria kwaga gũtwarithia ngari na thibindi ĩ igũrũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA rũrĩa rũrathiũrũrũka iwanja-inĩ cia matatũ gũthingata matereba kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti makĩria. Thikũ ya kerĩ ya kiumia kĩrĩa arutwo maracokereria mathomo ma tamu ya gatatũ, thitĩnji nyingĩ cia matatũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, andũ mahana ta mũgagaca na mũhatĩkano mũnene wa ngari. Tondũ ngũthiaga Naikuru ndacererwo nĩ mathaa makwa, Tondu ciana twambire kureka ciana cicoke cukuru tondu ciana ingĩcererwo rĩ nĩ ũru mũno. Maabitha a rũhonge rwa NTSA nao marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthingata matereba kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩguo gwĩthemana na mĩtino. Wanafunzi ni wengi wengi sana, kuanzia leo kesho usafiri ni mwingi sana. Kwa hivyo tumechukua jukumu hili tunapozungumzia juu ya Dere Smart, pia ahakikishe kwamba wanafunzi wetu wanakwenda shuleni salama salimini. We also taking time to speak to the students, the children in the buses and telling them, hey, when you are here, belt up. When you are here, remember you also have a responsibility as a passenger, you have a responsibility. Msitoe vichwa vyenu nje ya magari. NTSA yugite ruhonge ruru rukoretwo rugithurimwo na ngari cia thukuru gutigirira ni cikinyaniirie ikiro ciothe. Pia yanakaguliwa kama tule tunapokagua magari haya mengine ya kubeba abiria, na hata madereva wao pia tunawapatia PSV badge license. Class ambao wanapewa ni kama yule dereva wa PSV. Kwa hivyo wanakaguliwa, yanakaguliwa kila mwaka kuhakikisha kwamba yao katika hali nzuri kabisa. Matereba maria marahanyukia ngari na thibidi ya iguru mararirikanio magie na uigiririकी guku rugamiriri wa sacco imwe ukiuga naguo ni warire mitaratara ya gutigirira matereba mao ni mathikira watho. Matereba ni turamabundithia muno makorwo meki muno barabara-ini, matigakorwo na mena speed tondu ni mioyo ya andu makuite. Magie na uigiririku hindi ria marakua ciana citu, hindi ria maratukua ta aciari, tondu kaba wage mbeca icio no uture muoyo. Ngari nyingĩ nĩ ciongereire tigiti na gũtiga mũingĩ ũgĩkaya rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kwambatĩra. Nĩ tondu wa uchumi ũrĩa wĩ thĩ rĩu nĩ ũramenya nginya ũguo fare yongereirwo ũhoro ũcio wothe no wa aciari, tondu ciana itithũkũmaga, ithuĩ nĩ ithuĩ ta aciari tũrutagĩra ciana fare. Tamu ĩno ya gatatũ ĩgũkorwo na ciumia 10 na nĩyo ĩrĩ na igeranio 3 cia kĩbũrũri. Thikũ ya kerĩ rĩrĩa mĩhang'o ĩcokereirie ya arutwo gũcoka thukuru, rĩtana rĩraikio kũrĩ mũndũ wothe mũhũthĩri wa barabara atigĩrĩre nĩ arũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Kũngĩ nakuo mũkenya ũrĩa mwandĩke na ona mũmwandĩki rĩu mabatie kũnyitanyitia mũhuko ona makĩria thutha wa ndundu ya amĩnĩsta kũhĩtũkia rĩandĩkithia rĩa President William Ruto rĩa kwenda mbeca iria arĩa andĩke na andĩkani marĩhaga cia NHIF ciongererwo nginya gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana kĩa mũcara wa mwandĩkwo. President arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia Vihiga na Bungoma nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga arĩa marĩ na mĩcara nĩo mabatie gũteithĩrĩria kũhũthĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa thogora wa ũrigiti. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Nĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa wathani wa bũrũri ndundu ya minista gũtabania mũcemanio thingira-inĩ wa iregi wa Kakamega, President William Ruto agĩtongoria mũcemanio ũyũ agĩtiriha icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. We pray, Heavenly Father. No kũrĩ andũ arĩa andĩke na andĩkani mũcemanio ũyũ wa Kakamega o rĩngĩ ũkĩte na gĩthingithia kĩnene mĩhuko-inĩ yao gwakinya nĩ marĩhi ma NHIF kuona a minista nĩ metĩkĩrĩte wendi wa president atĩ o mwandĩkwo agatinio gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana kĩa mũcara wake cigathiĩ kũrĩ NHIF na ona mwandĩkani agatinio gĩcunjĩ o ta kĩu kũrĩhĩra o mwandĩkwo. Leo katika baraza la mawaziri hapa Kakamega tumeapprove ile program ya universal health coverage. Katika hiyo sheria vile niliwaeleza, tumepunguza gharama ya NHIF kwa watu wadogo. Wale mnalipa saa hii 500 kwa mwezi, tumesema tutapunguza mpaka shilingi 300 kwa mwezi. Na wale hawana uwezo kabisa, sisi tutawalipia kama serikali. Lakini wadosi kama mimi, Omboko Milemba huyu na huyu mjumbe wenu, tutalipa zaidi. Si ndio? Si kila mtu abebe mzigo ile anatoshana na yeye. Si mama mboga abebe ile anatoshana na mama mboga. Na gavana abebe ile anatoshana na gavana. Na rais abebe ile anatoshana na rais. Si namna hiyo? President akiuga ĩno nĩyo njĩra ya kũiganania itonga na thĩni guoka nĩ kũhota kũrũgamĩrĩra thogora wa ũrigiti. Na tunabadilisha mambo mengine mengi so that we can make healthcare in Kenya not the privilege of the few who can afford, but the right of every Kenyan who requires affordable and who requires medical care. Rĩu thutha wa amĩnĩsta kũhetũkia rĩendekithia rĩrĩ rĩtũmĩtwo mbunge-inĩ na kana mũhuko wa mwandĩkwo na mwandĩkani nĩ igũthingithio makĩria ya ũrĩa ithingithĩtio kana nĩ ikũiguĩrwo tha nĩ itua rĩrĩ moko-inĩ ma ambunge. Na ndugu yangu Omboko Milemba, wapitishe hiyo sheria ndio tuwe na hali ya kisheria ambayo itasimamia matibabu katika taifa letu la Kenya. Kũringana na rĩendekithia rĩrĩ, andũ a mũcara wa 40,000 mekuongererwo marĩhi ma NHIF kuma ciringi 950 o mweri kinyagia ciringi 1,080, a mũcara wa 60,000 marĩrengagwo ciringi 1,620 kuma ciringi 1,200, a 90,000 marĩrengagwo ciringi 2,430 o mweri kuma ciringi 1,600, a mũcara wa 100,000 marĩrengagwo ciringi 2,700 kuma ciringi 1,700 o mweri, a mũcara wa 200,000 makarengwo ciringi 5,400 kuma ciringi 1,700 o mweri, na ona mũcara wa 500,000 arĩa mararĩhaga ciringi 1,700 kwa NHIF o mweri rĩu marĩrengagwo ciringi 13,500 o mweri. Marĩhi maya maroka thutha wa thirikari kũgathĩkĩra andĩkwo na andĩkani gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana harĩ o mwandĩkwo na ingĩ gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana harĩ mwandĩkani irĩ mbeca cia nyũmba, na erĩ aya no merĩga kuongererwo marĩhi ma NSSF kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, mwandĩkwo akĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana kĩa mũcara wake na mũmwandĩki akarengwo gĩcunjĩ o ta kĩu kĩa 6 harĩ igana o mweri cigathiĩ harĩ mbeca cia NSSF cia o mwandĩkwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thengio Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũkwamba twĩkĩrie o hanini tu, no ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũracokereria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene, mũno mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa nĩ mabangĩte fistula camp ĩtarĩ marĩhi Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Nakorwo ti kabagara, ona kabothoni ũcio ũgĩkue. Halo, ta tũretere kabara ya ngano na ya ngima teke teke. Kabothoni ũcio ũkue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Dagma Lands nĩ maigĩrĩra deal moto moto metha-inĩ. Tega gũtũ, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, nakuo Makutano Prime Gardens Phase 3, 350,000, Mai Mahiu Longonot View 485,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno nĩ 100,000. Title deed, electric fence, maina thitima zipo. Oka wabici itũ CNM Center, first floor, Ruiru Kihunguro. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise, we deliver. Habari zenu, hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Eastlink Shelters Limited endia ngũthi a ng'ũndũ na waki wa manyũmba mena mũbango wa gwakĩra nyũmba ta bungalows, mansionette ona kana flat ũnyitanĩri-inĩ na aigithia kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri mategũkũrĩhia ona kĩ magacoka kwĩrĩha thutha-inĩ. Marĩrie kũgerera 0745 430 430 kana 0743 932 932. Thengio nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ rũtabanĩtie igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari nene kũhĩtũkia itua rĩa kũhũndũra ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Amboseli rungu rwa thirikari ya kaunti. Nĩ igongona rĩtabanirio kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ũkabi thĩinĩ wa rũnyanjara rũrũ, ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. Oltukai gatagatĩ-inĩ ka rũnyanjara rwa Amboseli nĩkuo igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩratabanĩirio na rĩragomithanĩtie atongoria a rũrĩrĩ rwa Ũkabi, aikari a kaunti cia Kajiado na Narok, ũndũ ũmwe na ahũranĩri a ihoto cia nyamũ cia gĩthaka gũkũngũĩra gũcokio kwa ũramati wa rũnyanjara rũrũ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kajiado. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio thutha wa President William Ruto gwĩtĩkĩria rũnyanjara rwa Amboseli rũcokio rungu rwa ũramati wa thirikari ya kaunti ya Kajiado, ũndũ ũrĩa nginya watũmire Governor Joseph Ole Lenku aite maithori. And today we are celebrating God and thanking the President that this historical injustice has been reversed. We appreciate has been reversed. We appreciate the monumentous job ahead of us of restoring Amboseli glory and taking Amboseli to the right position. Rũnyanjara rũrũ rũnganagia mũigana wa ciringi mirioni 480 o mwaka, na kũringana na ũiguithanio ũyũ mwerũ, kaunti ya Kajiado ĩrĩtigagwo na nuthu ya mbeca ici. That this is a special day for the Maa speaking people. It's a special day because we want to thank God for returning Amboseli to the people of Kajiado. It's a special day because we want to thank the President for correcting a long-standing injustice to the people of Kajiado. Thank you even for giving trust and having that trust to the county government of Kajiado that they can manage this ecosystem. Rĩu kaunti ciothe cia Ũkabi ciĩna ũtonga wa nyanjara iria cikoragwo na nyamũ iria cigucagĩrĩria agendi na njĩra nene. Narok ĩrĩ na Masai Mara, nayo Kajiado ĩkĩyatĩra Amboseli. Ona angĩkorwo Amboseli ti nene ta Masai Mara, ĩkoragwo na nyamũ nyingĩ na ithano iria cigucagĩrĩria agendi na njĩra nene no cikoragwo gũkũ. Our people all over from Kajiado, Laikipia, Narok, Samburu, and also Rendille in Marsabit are all here today to show the whole world that what the president has done is the right thing. This park was taken back to national government or KWS in 1971. Na hau kabere rũnyanjara rũrũ rũraramatagwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS. Kũrũcokia ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kaũntĩ kĩarĩ kĩheo gĩa President William Ruto kũrĩ rũrĩrĩ rwa Okabi hĩndĩ ya kiumia kĩa gũkũngũĩra na gũthoma maũndũ megiĩ rũrĩrĩ rũrũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Muthenya wa kerĩ wa mĩhang'o ya woyani wa kurutu cia mbirarũ kaunti-inĩ ya Laikipia, andũ ethĩ meyumĩrĩtie kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu marĩ na mwĩhoko nĩ megũkinyanĩria ikĩro cia woyani ũyũ. Na ona gũtuĩka nĩ kũrĩ arĩa magĩte na mũnyaka wa kuoywo, kũrĩ aingĩ maikĩtio nja nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, imwe ciacio arĩ kũhĩtana kwa marĩtwa maratathi-inĩ. Waithera wa Nduati arĩ na riboti makĩria. Aikari a itũra rĩa Nembu Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo na kĩmako kũrũmĩrĩra gĩko gĩa Peter Kagumu gĩa kwananga kaburi ya ithe mũmũciari, gĩko kĩrĩa gĩakĩrĩirio nĩ ngucanio cia igai rĩrĩa matigĩirwo. Nĩ ithuĩ tũiguĩte ruo rwa mũciĩ ũyũ witũ gũtũra na kĩeha igũrũ wa mũndũ ũmwe areĩta mũhunjia. Ta rĩu kaburi ya baba ĩrokire, bishop ũrĩa wathikĩte baba aroka aruta wĩra mũnene mũno wa mbeca ciake, arahũthĩra mbeca ciake akomborithĩtie indo ikarehe ngari. Kaburi ĩroka ĩrekĩrwo tairo na ĩrarĩkĩrĩra. Mwanake ũcio ũreĩta Peter Kagumu kana Mau Mau akuaga rũirũ, aroka aramomora kaburi ĩyo ya baba yothe. Kũringana na arĩa maciaranĩirwo nao, Kagumu akoretwo akĩenda arekwo arũgamĩrĩre indo iria matigĩirwo nĩ ithe, iria nĩ hamwe na mũgũnda wa ĩka 3 ũrĩa ithe augĩte ũgaĩrwo nginyagia airĩtu, ũndũ ũrĩa ataiganĩire naguo. Endaga kanitha ĩrĩa yaheanirwo nĩ baba nĩyo ruo rwake rũingĩ mũno. Agacoka airĩtu nĩ mahetwo buroti, nĩ mahetwo mũgũnda, mũgarũ noguo indo icio arenda kũgarũra mũgarũ na ũrĩa cigo cia baba ciugĩte. Na ithuĩ twĩ ta ciana cia mũciĩ ũyũ, tũĩ nĩ ũmwe witũ, no nake thĩinĩ wa ciana tũtigĩtwo twĩ ciana 8 nake wa 9 eigĩte e wika mũgarũ kũnyamaria mũciĩ. Nĩ ũndũ wa kwĩyenda, endaga arigĩra maũndũ mothe eika. Nĩ ũndũ ingĩenda kuga nĩ tũretha haki itũ kũrĩ thirikari, na kwaga ũguo nĩ tũkuoya ikinya moko-inĩ maitũ. Ti rita rĩa mbere mwanake ũyũ aratumũra ngũĩ mũciĩ-inĩ ũyũ, gũkĩrĩkana akuaga banga hĩndĩ ciothe na atĩ ona anaguraria amwe a arĩa maciaranĩirwo nao. Niĩ nĩageretie kũndema thabarĩ cingĩhinga 3 no ngamũkĩrĩra, ndathi ndamũriboti ũhoro ũgathiĩ ũkagĩa nduma. Rĩu nginya nĩ haha tũkinyĩte ithuĩ tũtikũgiana nake rĩngĩ. Kũhũra andũ nĩ atũhũrĩte tiribũ kĩndũ tiribũ 3 agatũhũra nginya mbara ya mwĩrĩ, na hĩndĩ ciothe akĩrũa arũaga banga wĩ guoko. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo kaburi ĩno ya baba yakagwo, agĩũka okire banga wĩ moko, ona tiga bishop ũcio wakorogaga kaburi ĩno ya baba enyihirie agĩturia maru hau kaburi igũrũ, ona akendaga kũmũtema. Nĩ andemangĩte niĩ ndĩ ta Miriam, nĩ atemangĩte mwanake ũrĩa witũ mũkũrũ ũrendaga kũmuona. Rĩu ithuĩ tũkauga rĩu tũkinyĩte handũ tũkauga rĩu tũkwanĩrĩra ũhoro ũyũ, tondũ mũciĩ ũyũ nĩ ũikarĩte wĩ kĩriga-inĩ ihinda inene mũno. Thogothogo ici ciarĩ kuo nginyagia ithe wao arĩ muoyo, ciana cia mũciĩ ũyũ ikiuga rĩu nĩ ciagithĩtie nginyagia nyina wao thayũ. Aigaga atĩ gũkũ gũkagĩa thayũ rĩrĩa mami agakua. Na rĩu tũgakĩona hatirĩ tũtanganja kũringana na ũguo athiĩte, nĩ ma nĩekũnina mami. Mami witũ tũmũhingagĩra kuma rũcinĩ, tũmũhingagĩra kuma rũcinĩ. Okorwo gũtirĩ mũndũ tũmũhingagĩra kuma rũcinĩ, tũrĩmũhingũrĩra ithaa rĩrĩa rĩũka, tũmumie tũmũhe kariũa kanini, tũcoke tũmũcokie nyũmba. Harĩa maũndũ makinyĩte andũ a bamĩrĩ no marauga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ngucanio ici itũmĩte maikarage na kĩagago. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũgakwihoya mwiroreri ũtũrekere twakorwo tũgĩkũthomera riboti ĩgiĩ woyani wa makurutu a mbirarũ, no riboti ĩrĩa yakorwo ĩgĩgũkinyĩra hau nĩ ĩgiĩ ngucanio ya igai ĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ Wangui wa Mwangi, kũrĩa mwanake ũmwe kuma itũra rĩa Nembu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ amakĩtie aikari thutha wa gũthũkangia kaburi ka ithe mũmũciari. Peter Kagumu ũrĩa ũranyitĩtwo nĩ abitha a borithi no aracoka kũrekererio, kũratuĩka akoretwo agĩthogothana na arĩa maciaranĩirwo, akiregana na wendi wa ithe wa kũhe kanitha mũgũnda na gũtiga ũtonga wake kũrĩ ciana ciothe nginyagia cia airĩtu. Na mwĩroreri gũkinyiria hau tũkinyĩte, tũkwamba tũikĩrie o hanini tu no nĩ tũracokereria. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Wacheri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega ni aria magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven ni rikitie gwiciria meciria mangi mega ati tiga uria twakwiriire riu turagwikirira waya thitima, turagwikirira guarded security na mabara mothe ni turikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya gu supply mai, no ake thukuru, no ake thibitari, ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Ndugetikire kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereba utari na uigiririku ni ugwati munene muno, na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kubundithia utereba wina uigiririku. Masomo yamebobea. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Wajoari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi uiguite mena project nje ii niguo mena project njeru iretwo Eastern Breeze ni twikinyio kuo ĩkai Brico Homes mena ng'ũndũ thaka thaka atia gũkũ ii ni na bei ni bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo, gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti nĩ o mũthenya, thogora nĩ 480,000 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Rico Homes, a touch of fulfillment. Kwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ, John Mwangali nĩwe mũhotani wa Shabiki Kaende Jackpot. Mwangali ũrĩa nĩ ndungata kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Sabatia ahotanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000, nake Whitney Njau akahotana 100,000 gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki Promotion Winner. Agĩkũngũĩra ũhotani wake, Mwangali augĩte egũkorwo akoretwo agĩthaka na mũthĩ wake wa mũnyaka ũrakinyanĩra, na rĩu ekũhũthĩra mbeca ici na njĩra ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 agũre macini cia kanitha na icio ingĩ ahũthĩre gũteithĩrĩria famĩlĩ yake. Rĩrĩ nĩ rita rĩa 21 jackpot ya Kaende ĩrahotanwo. Usikie kama nimesmile. Nilipigiwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango, naenda huko na huko, na chini nikaamini Mungu ni ukweli. Nikaamini ukweli. Manake mingi ukicheza wanakudanganya ndio hii na kumbe ni waongo. Lakini niliamini kweli na Mungu ambariki. I'm a student at Maseno University. I'm doing my master's in international relations, and I am a usual player wa shabiki.com. And the other day I played with 100 bob, but I did not win, but they told me that they had a promotion. So I got the 100,000 and I'm very happy. Na kuma riboti icio cia mathako mwiroreri hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro hwaini mangi maingi ni wona ciehanda thaa 3 mutauri witu na njira ya ciiko etagwo Tracy Wairimu ni njitagwo Gathoni wa Njihia. Thie na mbere na guikara mitambo-ini. Gambling kana tuge gĩũthi gĩkĩ tugire gĩũthi kĩa mũndũ arĩ na itanya rĩa kũrĩa mbeca nyingĩ nĩ mũtugo ũingĩrĩte thĩinĩ wa andũ aitũ. Actually nĩ kinyaga bandũ nginya ĩgatuĩka so addictive, ũgakoraga nginya mbeca iria ciothe wona gũtirĩ kaũndũ kangĩ ũngĩciria, ũgakoraga nginya rĩngĩ mũndũ nagire kũgũra irio gwake, ciana nĩ ciagire gũthiĩ cukuru. The Great Oasis Gardens kũrĩa Nanyukie na ng'ũndũ ĩno ĩrĩ ndagĩka 12 tu kuma Sidamo. Ũngĩenda half an acre, ũngĩenda 5 acres, twĩte o thaa ici 0790 300 300. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dominic Ng'ang'a Mũngai kana Toro. Nĩ mũriũ watigaire Peter Mũngai Thũmbĩ na Margaret Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa mwarimũ Charity Mũgũre. Nĩ ithe wa Margaret Wanjikũ, Patrick Mũngai wa Matara Secondary.